Mbere ya kamĩtĩ ya ũgitĩri mbunge-inĩ ya bũrũri nĩho ũtongoria wa commission ya motungata ma borithi National Police Service Commission na ũrũgamĩrĩri wa borithi National Police Service magomanĩte gũcokia ciũria ciĩgiĩ wandĩkani makurutu 10,000 arĩa matanyĩtwo kuoywo nĩ rũhonge rwa borithi. Assessment is proposed to be published on 11 September 2025 with recruits targeted to report to the training college on 17th November 2025. Na kumĩra atĩ mahinya ma kwandĩkana marĩ moko-inĩ ma honge ici cierĩ, gĩcunjĩ kĩa 243 gĩkĩhokera wĩra ũcio kũrĩ NPS, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 246 gĩa gatiba o ĩno gĩkĩhe commission ya motungata ma borithi mahinya maya. The constitution is very clear under Article 245 giving command functions to the IG and under 245 giving now the HR functions generally under the oversight of the National Police Service Commission. Ndeto ĩno ĩgĩcũngĩrĩria mũnene wa borithi Douglas Kanja kũhoya kamĩtĩ ĩno ya bunge rũtha rwa kwamba kwaranĩria keheri-inĩ hatarĩ na andĩki a mohoro. We are going to discuss quite sensitive matters, actually on matters affecting national security. I would request that if around, that you can do it actually away from cameras. There is nothing secretive about it. Yeah, it's not a matter of national security. So that is for public consumption. So it is important for that particular component, we can sort it out with the media present. Ndeto ĩno yũkĩte thutha wa cikaro cia kũngania mawoni kuma kũrĩ maabitha borithi kaunti-inĩ ciothe 47 kũrĩa nao maregania na ikinya rĩa kũmandĩka wĩra kũhĩtũkĩra commission ĩno. And the ugly scene that we saw before, tug of war between the payroll and the rest, are issues that are being addressed internally. Gũtikoretwo na woyani wa maabitha a borithi kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 2 rĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.